Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nyambe ngũrorere mohoro maitũ marĩa marĩ ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 na ũrĩa bũrũri ũregariũra. No mbere ũguo ngũririkanie thĩinĩ wa studio nĩ tũgũkorwo na kana thĩinĩ wa studio ĩrĩa ĩngĩ nĩ Kamau wa Kang'ethe nĩ megũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Matangi. Mheshimiwa, ĩkorwo nĩ ũranjigua mwena ũcio kũhana atĩa? Thengiũ mũno na ndĩ mwega. Nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndokete gũkũ Inooro nĩgetha tũcokanĩrie na twaranĩrie tũkĩmenye maũndũ ũrĩa mahiana, na njoe mweke ũcio ndĩkĩgeithie eroreri Inooro o harĩa hothe marũma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndĩmere nĩ mũthenya mwega wa Jumatatũ. Asante. Twambĩrĩrie wiki twĩna gĩkeno na ningĩ twĩna mĩbango mĩega ya gũkũrũria bũrũri, ya gũkũria bũrũri. Thengiũ mũno. No gũkũhutĩria ngũkũhutagĩria o hanini tondũ thĩinĩ wa studio ĩngĩ Kamau wa Kang'ethe nĩ megũkorwo na Mheshimiwa Kĩmani wa Matangi makĩarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgai wa mbeca cia mũingĩ. No twambe tũrore mohoro ma maitũ ma thaa 1 na mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria nĩerĩte President Uhuru Kenyatta atĩ mathĩna marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri matikũninwo nĩ marakara, gũkũmana na kũnyarara atongoria arĩa makoragwo marĩ ndaraca yake na mũingĩ. Ũcamba wa Kuria wa kwĩhanda na kũng'ethanĩra na President nĩ mũrurumo wa hĩa iria wa hĩa iria atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ na a kĩama kĩa Jubilee mambĩrĩirie kũruta makĩra President Uhuru Kenyatta atĩ makoretwo makĩmũthikĩrĩria kwa ihinda iraya, no rĩu rĩrĩ nĩ ihinda rĩake gũthikĩrĩria kana kũmathikĩrĩria. Marauga kana ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Waĩrũ wa Nyambura. Hatarĩ nganja, President Uhuru Kenyatta akoretwo arĩ mũtongoria mũrakaru. Sorry, ndĩraria na marakara kidogo, no nĩ ũndũ wa gũtinda. Maita karũndo marĩa akoretwo agĩũka gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri agĩkũma atongoria kĩng'ang'a-inĩ, kĩhumo kĩa marakara make, akiuga nĩ gũtirikwo nĩ atongoria arĩa mathamĩirie rwĩmbo rwa wĩhokeku wao kũrĩ mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto handũ ha kũhunjia ũteti wa ũthii wa na mbere. Maratũire mathiũrũrũkaga mweri mũgima magĩtũhũyũkagĩra maũndũ mangĩ. Rĩu nĩyo ima, rĩu nĩ rĩu ningĩ nĩ barabara ĩngĩ. Ciaigana nĩ ciaigana, nĩ twanoga. No rĩu atongoria gĩtarũ gĩkĩ nĩ mambĩrĩirie kũruta hĩa ciao na marera President Uhuru Kenyatta atĩ mathĩna marĩa me gĩtarũ-inĩ gĩkĩ matikũninwo nĩ marakara na kũmanyũrũria nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya ũteti, ĩndĩ no andũ maunanĩire njũng'wa na macirĩre maũndũ marĩa mahũranĩtie bũrũri wa ngema. Si kuna manunguniko, na njia ya kutibu manunguniko sio makasiriko. Si ni sawa sawa? Ni kukaa chini kujiuliza, mbona hawa watu ambao wamekuwa na sisi hii miaka yote, ambao tukiwaambia enda right wanaenda right, tukiwaambia enda left wanaenda left, mbona wameanza kunungunika? Hapana danganya rais ya kwamba tuko sawa sawa. Kati wa roito. Nĩ mũkwenda maitũ wa kaunti ĩto aheagwo kanya kwaria aheo ruru ũhoro wa ma. Nĩ mũkũmwĩra matigacoke kũmũhenia. Kũmwĩra atĩ nĩ kwega. Nĩ kwega andũ aitũ. Nĩ kwega. Ndĩ ta senator ndingĩkena kuona andũ manjĩtie kũgucania gũkũ Central. Neke twĩ ta atongoria twĩkĩrĩre kinyi mũno ũhoro wĩgiĩ gũtetera arĩmi a macani, gũtetera arĩmi a kahũa, gũtetera arĩmi a kĩndũ gĩtagwo iria gũkĩra ngucanio. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa ndĩ ta senator. Daima na milele. President Uhuru Kenyatta akoretwo akĩũria Akenya maheo kahinda methomere riboti ya BBI, no magĩtharĩria mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee njata yake. Atongoria aya moigĩte atĩ ona angĩkorwo o mũkenya na wĩyathi wa gwĩthomera riboti ĩno, gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gũthomerwo na gũtarwo njĩra ya kũrũmĩrĩra nĩ mũndũ wĩna ũtaũku wa maũndũ. Hata kama mtajisomea, nitawasomea kwa sababu hata huyu padre hapa si anatusomea Biblia kila Jumapili. Ni kusema hatuna Biblia kwetu nyumbani. Ha? Tutasoma, tutaelewa, lakini tutaongoza watu wetu waelewe pia na wasome, so that all of us can work together as the people of Kenya like one nation. Na sisi pia hatutishwi. Njĩraga andũ ngĩkona ngitĩ ciaranĩra na nyau bena thĩna, either ngitĩ nĩ ngũre magego kana nyau nĩ ĩrabonokire. Aba bena kaũndũ gatarenda gakinyĩra wanji, ithuĩ tũwakiri na nĩ ithuĩ tũĩ arĩa tũkathura na arĩa tũtakathu na tũtikwenda kwĩrwo. Mwaki wa aya mothe ũrona kũrutia ngavana nginya president ũmbimbiai-inĩ ĩno, mũtikathamie mwaki wanyu aba mwĩtware Nairobi, reke andũ aya mamwethe kũndũ kũrĩkũ. Mũtirĩ akĩgu andũ aitũ, mũtirĩ akĩgu na mũtigatuo andũ akĩgu atĩ no mũkire mũthomerwo nĩ mũndũ atĩ haha atinde akĩmũhũyũkĩra akĩmũhũyũkĩraga haha atĩ ũrĩa mũgwĩka. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ ũrĩa mũgwĩka, na niĩ nĩ njũĩ andũ a Kenya marenda thayũ, andũ a Kenya marenda ũrũmwe, andũ a thayũ, andũ a Kenya marenda mbeca ciao cihũthĩke na njĩra ĩgũteithia mwananchi wa kawaida. Nione bendera ya Jubilee. Ndũgamano gatagatĩ ga president na batuni yake gĩakĩrĩrio nĩ gĩtama kĩa mwaka wa 2022. Mũnini wa president akĩonekana ta ahotete kuha gĩtarũ kĩa gatagatĩ ga bũrũri na atongoria akĩo na njĩra ya mwanya. Maroiga atĩ president arigicĩirio nĩ andũ maramũhenia na mehotorete gũconora William Ruto, na rĩrĩ maroiga atĩ nĩ ihinda rĩa kumũkania kana kĩĩranĩro kĩa mĩaka 10 10 nĩkĩũgũkirwo. Hĩ gũkũhana gũgathiĩ gũgaikara gũkũ gũtirĩ mũndũ mũritu, gũtirĩ mũndũ wa gũthomithio. Ithuĩ nĩ tũĩ tũkagĩra tene na mũthenya ũcio wakinya Ngai nowe na inyuĩ mũĩ ũrĩa ũgathurwo. Tũtirĩ gũtiga gũtindĩrwo tũkĩinĩrwo gũkũ kana inĩ atĩa. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ andũ aitũ, mwanake ũyũ nĩ atũteithirie, nĩ atwĩkire wega, nĩ atũrũrĩire. Mama no atũkĩrĩrie ngarĩ ĩtũkomeire, tuoye ngarĩ ĩyo tũmũkomerie. Nĩ mũronire matharau marĩa arekirwo kũrĩa Bomas? Nĩ mũronire ũrĩa araturithio na kũnyũrũrio na kũherithio? Kaĩ watarĩ mwana wa Ngai ta ciana iria ingĩ? Nĩ mũkũrũgama nake? Nĩ mũkũmũiga mahoya-inĩ? Nĩ mũkamũnyitĩrĩra? Tũnyitĩrĩre mũtongoria wa bũrũri, tũhoere bũrũri wa Kenya. Kenya is larger than all of us. President Uhuru Kenyatta akĩranĩra atĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka tũrorete agakorwo akĩhungura gĩtarũ gĩkĩ akĩenderia andũ mendekithia ma riboti ya BBI. Atongoria aya onao no mathondekete mũrurumo wa thabarĩ ciao ihinda-inĩ rĩu, na angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũkũgũagũa, ataaramu ũteti maroiga atĩ gĩtarũ kĩa gatagatĩ kĩerekeire makũmbĩ-inĩ ma mwanya materĩga kuonekana ũteti-inĩ wa bũrũri wa Kenya. President akĩng'ethanĩra na andũ ake. Wananchi wanataka kazi jameni. Wananchi wanataka mahospitali yao yawe na madawa, tujenge mabarabara, vijana wapate kazi. Hii mambo kila saa ya kukoroga watu ya? Jameni, saa ingine wacha nisiseme. Najua alafu wengine wanasema ati mimi nakasirika. Nakasirika nikiona ujinga, lakini kwa ukweli ya? Kwa ukweli ya, ukiona vile wengine wanafanya na vile wanaongea, unashindwa kama wanaishi Kenya hii ama wanaishi dunia hii. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Wega mũno mũndũ gwĩtwo wa Nyambura nĩ wa riboti yaku ya makĩria ĩgiĩ ũhoro wa ũrĩa ũteti ũhana gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩrenda gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, tũthiĩ nginya igoti-inĩ rĩa Murang'a tũcemanie na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Victor Kinuthia nĩgetha atũmenyithie ũhoro wa cira wĩho wa mwanake ũrĩa kũratuĩka ũragĩte kana na nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, atũmenyithie ndereti ĩyo kana ũhoro ũcio harĩa ũkinyĩte. Victor, angĩkorwo nĩ ũranjigua kĩharo nĩ gĩaku. Thengiũ mũno Njoroge wa Gĩthĩnji, no toguo wauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ gũkũ igoti-inĩ rĩa Murang'a kũrĩa mwanake ũmwe ũrĩa nĩ mũrutwo wa mwaka wa gatatũ wa University ya Murang'a oro ũndũ ũmwe na mwendwa wake matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Murang'a magĩthitangĩrwo kana magĩkũĩrwo njama ya gũkorwo makĩũraga kana ka mĩaka 3. Mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Festus Wachira Maina kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrerĩkana oragire kana gaka ka mwendwa ũyũ wake na agĩte mwĩrĩ wako gĩthaka-inĩ kĩmwe hakuhĩ na njera ya Murang'a. Nake mwĩkũĩrwo ũyũ mũirĩtu ũyũ ũretwo Catherine Muthoni Ngigĩ nĩ wa kuma itũra rĩa mjini, na ũthuthuria wonanĩtie atĩ erĩ aya mamenyanĩire gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na magĩtua itua rĩa gũikarania tondũ mwanake ũyũ kana mũrutwo ũyũ araikaraga nyũmba cia arutwo cia gũkoma cia nja, na wona maikarania kahinda keho niho mũirĩtu ũyũ akĩoha nda ya mwanake ũyũ agĩcoka akĩmĩruta, na ĩta njĩra ya kwĩrĩhĩria niho rĩu mwĩkũĩrwo ũyũ aroragire kana kau na njĩra ya gũkagũtha na kĩndũ gĩturumbaru mũtwe nginyagia karakua. Aracoka aroya mwĩrĩ ũcio arathi araũte gĩthaka, na nĩkĩo erĩ aya nĩ marĩkĩtie gũikio ngono, na kũringana na mũnene wa borithi gũkũ Murang'a Josephat Kinyua megũkorwo makĩrehwo igoti-inĩ rĩa Murang'a thaa 2 cia rũcinĩ nĩguo mahingũrĩrwo thitango ya ũragani. Ndũgwĩtwo Victor Kinuthia na toguo atwĩra nĩ ũkorwo ũkĩrũmanĩrĩra na rũgano rũu na tũkorwo tũkĩrweterera o thĩinĩ wa mohoro maitũ. Ririkana twĩna andĩki twa mohoro kũndũ gũtiganĩte megũkorwo magĩtũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. No rĩu thaa ici nĩ ndĩrenda gũgũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha twaranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Kamau wa Kang'ethe, kũu mwena ũcio wa studio nĩ ngũiguĩte mwĩna Senator Kimani wa Matangi na aheo kanya na ageithia eroreri. Nĩ kĩ wĩharĩrie kũria mũndũ ũgwĩtwo Senator? Ndĩharĩirie kũmũria ũhoro wa ũgai wa mbeca, ũndũ ũrĩa kwaria ma nĩ Senator wa Matangi ũtindĩkanĩte naguo mũno, nginya kaunti iratuĩka nĩ cikuongererwo mbeca, onokorwo ti kaunti ciothe, nĩ kũrĩ cirongereirwo ta yake ya Kiambu na nĩ kũrĩ cirarutarutirwo ta kaunti ya Nyandarua. Koguo ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa Njoroge wa Gĩthĩnji tũgũkorwo twĩ nayo na Senator Kimani wa Matangi. Oho ciũria iria ngũria na mawoni marĩa ngũthoma nĩ marĩa ngũkorwo ngĩtũmĩrwo nĩ eroreri aitũ na njĩra itũ ya SMS ĩrĩa ya 22488, tondũ ciũria ciao na mawoni mao nĩ ma bata mũno ndereti-inĩ ĩno. Nĩ wega, niĩ nĩ ngũcokereria. Ririkana ithaa rĩa thaa 2 ngũkorwo na Apostle Peter Wainaina tũkĩrora ũhoro wa holiday kana thaa ici andũ mathiĩte thigũkũ ũrĩa maraikarania na mĩciĩ yao ũrĩa ĩhana. Niĩ nĩ ngũcokereria. Kamau ya kĩharo nĩ gĩaku. Aya, thiĩ ũcarie gĩkombe gĩa gathubu nĩ kahĩu. Kabisa. Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV nĩ rĩakinya ihinda rĩa ndereti, na mwĩroreri we nĩwe ũgũtereba ndereti ĩno na ciũria na maoni marĩa ũgũkorwo ũkĩndũmĩra. Na toguo ndakorwo ndakwĩra twĩna Mheshimiwa Kimani wa Matangi, Senator wa gũthurwo rita rĩa kerĩ kuma kaunti ya Kiambu, ĩmwe ya counties iria cikoragwo na andũ aingĩ mũno mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, na he mbara ararũire na aratuĩka wa kũmĩtoria ya kaunti ciongererwo mbeca. No ti ciothe irongereirwo, nĩ kũrĩ irakaya ta kaunti ya Nyandarua ĩrehereirio ciringi mirioni 100. Senator wa Matangi, wĩ mwega rũcinĩ. Ndĩ mwega mũno. Nĩguo. Kamau. Nĩguo, nĩguo. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno, gũtirĩ na ũru, karibu sana. Asante. Ũkoretwo atĩa? Ngoretwo ndĩ mwega. Na ningĩ nĩ wakiuga ũgĩthoma introduction ya ũhoro wa ũmũthĩ atĩ mbara ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrũa hakuhĩ ihinda rĩu rĩa mĩaka 4 na nuthu, ihinda rĩa mũthia nĩ tũrahotanire. Kũhotana gwitũ ndingĩenda gũkorora ta kũrĩ andũ marateire magĩrĩire gũkorwo marĩa ahotani hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo ingĩenda kuga hihi wa mbere, tondũ nĩ wagweta kaunti ya Nyandarua, njĩre andũ a Nyandarua atĩ harĩ ũhotani ũcio ũronekanire, kaunti yao ĩgĩtuĩka nĩ yehererio mirioni 100, ti kuga atĩ ũcio nĩguo mũthia. Formula ĩyo no ĩracoka kũrĩ ithuĩ, na he maũndũ mangĩ twĩkĩrĩte hihi korwo twĩna ihinda rĩa kũigana ingĩhota kwerethera. Tarĩria, tarĩria, mheshimiwa. Tondũ tugĩte mbere tũraroraga maũndũ megiĩ population. Mbeca ici ũrona cirongereirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo thutha wa kũrora population na census ĩno ĩrekirwo na formula rĩu kũringana na parameter ĩrĩa ya population nĩ percent igana ĩraheo, nĩkĩo ũrona mbeca ici cirambire kuongerereka kũringana na ũrĩa ndareganaga naguo mbere-inĩ atĩ mbeca ciagĩrĩire gũkorwo cikĩgaywo kwa ũingĩ kũrĩ kaunti iria ciĩna andũ aingĩ. No nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tũcokete tũgathondeka thĩinĩ wa mũbango rĩu wa formula ĩno ĩgĩũka rita rĩa kerĩ, na ĩroka thutha wa kĩndũ ta mweri ũmwe. Maũndũ megiĩ kũrora kwa mũhiano ta kaunti ya Nyandarua, harĩ ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi, tondũ nĩ kaunti ya Nyandarua nĩ andũ ũrĩmi. 100% kũu nĩ kũrĩma. Harĩ mbeca iria tũrekĩra cia kuongererwo iria cigayagwo na percentage cia gũthiĩ harĩ ũrĩmi rĩ, nĩ percentage ĩrĩkũ ĩgwĩkĩrwo harĩ ũrĩmi? Angĩkorwo nĩ harĩ maũndũ ta health, ũgima wa mwĩrĩ, nĩ mbeca cigana ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩheo oro kaunti kuongerera harĩ percentage ya ũgima wa mwĩrĩ? Angĩkorwo nĩ harĩ maũndũ megiĩ ta barabara, ũngĩrora ta kaunti ya Nyandarua na kaunti nyingĩ ona Kiambu na kũndũ kũrĩa kũngĩ, tũbarabara tũrĩa tũhũthĩragwo nĩ mũingĩ tũtũ twĩtagwo twa kaunti, nĩ barabara nyingĩ mũno cirenda kũrutĩrwo wĩra. Harĩ formula ĩyo no tũracoka tũrore angĩkorwo kaunti yaku kũringana na harĩa ũikaraga wĩ mũrĩmi na harĩa barabara ĩrĩ na condition ya barabara ĩgũgũtwara harĩa ĩgũgũkinyia rĩ, nĩ mbeca cigana cikuongererwo. Ndĩrenda kwĩra eroreri aitũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ũcio tiguo mũthia. Tũgĩkinyia mweri ũyũ tũrorete nĩ ũkuona rĩu ningĩ formula icio ningĩ ciacenjacenjia hanini ciũke igũrũ, na ndĩrenda kũhe andũ aitũ mwĩhoko. Rĩu makinya marĩa tũkinyũkĩtie matigũcoka na thutha, tondũ already parameter ciĩho, megũthiĩ rĩu makĩagĩraga, mekwagĩra tondũ wa rĩrĩ twarĩkia rĩu gũthondeka ici ingĩ njerũ cia kũhakikisha atĩ nao arĩa mena maũndũ mao ma mwanya matarĩ na andũ aingĩ, no mena maũndũ ta mau ma ũrĩmi, mena maũndũ ma kũndũ barabara cio cirenda gũthondekwo, gwĩ kũndũ ithomo cikwenda kũheanwo, kwĩ andũ kinya kwao matakinyagĩra maĩ na ihenya, ona ũguo nĩ andũ a Mount Kenya region, tondũ kũringana na gĩthimi kĩa we ũngĩũrio Kamau gwaku nĩ ũkinyagĩra maĩ na ihenya kana gwaku nĩ wonaga maĩ ma kũnyua, kĩndũ kĩrĩa mũndũ aroraga ti atĩ kana hena rũĩ rwĩ hakuhĩ. No ũngĩenda kũnyua maĩ matheru gwaku mũciĩ rĩ, ũkuma hau ũthiĩ nginya ha, kana mũberethi wa gũka gwaku ũgũkorwo ũkiuma kuma handũ harĩkũ. Ndaiga maũndũ mau mothe nĩgetha andũ makorwo makĩmenya atĩ ti kĩhingo kĩrahingũrwo gĩa gũtuĩka atĩ tũtikũrora formula ĩyo rĩngĩ. Aca, no ĩrĩcenjio. Thutha wa mĩeri ta 3 ũguo, andũ othe especially mwena ũrĩa ũkoragwo wĩna activity nyingĩ cia gũkĩria economy, kũndũ kũrĩa kwĩna health care ĩrenda maũndũ maingĩ, ĩrenda mbeca nyingĩ, kũndũ kũrĩa kwĩna mabarabara maingĩ, kũndũ kũrĩa andũ marĩ aingĩ gũkĩra icigo iria ingĩ, maũndũ mau ma balance nĩ ũkuona rĩu nĩ hĩndĩ mbica ĩrĩa ya ma yagĩrĩire gũkorwo ĩho rĩu ĩkwanjia kumĩra. Na koguo reke ndikie na kuga atĩrĩrĩ Kamau, kaũntĩ nyingĩ ta kaũntĩ ya Kiambu turongereirwo mbeca, ngwĩciria nĩ ũkũririkana thĩinĩ wa ngathĩti ya last week, ona ngwĩciria ngathĩti ũmũthĩ ya Nation nĩ ndona ũhoro ũcio ũrĩ ho. Kaũntĩ ta ya Kiambu ĩrongereirwo 2.3 billion. Nĩ mbeca nyingĩ. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria. Bara warũa bilioni 2 na milioni 300 ciongereirwo igũrũ rĩa bilioni ingĩ 10. Nĩ kuga icio 2 na bilioni 300 cingĩrwo ciathiĩ maũndũ megiĩ health, cicoke cithiĩ maũndũ megiĩ tũbarabara twa kaunti, ithiĩ maũndũ megiĩ gĩthomo na gũteithĩrĩria arĩmi. Ndĩrakwĩra ũgarũrũku ũrĩa ũngĩona thĩinĩ wa kaunti harĩ mwaka ũmwe, na ũmenye ici nĩ mbeca cia gũka rĩu mĩaka ĩno 3 twatigia, nĩ ũndũ nĩ mbeca cingĩgarũra. Rĩu rĩ, rĩu thengio tondũ nĩ watheria hau Seneta wa Matangi, ngoro cia andũ a Nyandarua cirarĩ nyinamu kũigua atĩ ngwacĩ ya mwana wene no ĩhoragia mwaki, gũkĩona tarĩ o karĩa kanini noko karoywo. Nĩ mwekaga nĩ mwarũĩrĩra mbeca kwanyu Kiambu nĩ kuongererwo, Nairobi onakuo nĩ kũrongereirwo. Nairobi ona nĩyo namba ĩmwe. Ĩĩ nĩyo namba ĩmwe, ĩitĩrĩirwo mbeca gũitĩrĩrwo. Kĩũria nĩ rĩrĩ ndeyũria kaira mwĩroreri andũmĩre ciũria ciake. Hihi harĩ ũndũ mũrekĩrire mendekithia-inĩ maya ma kũrĩa magavana mekwagĩrwo kũiya, kũrĩa thirikari cia kaunti ciiyaga? Haya, kĩu gĩa corruption gĩa kerĩ, nĩgetha he mwĩroreri mweke wa kũria ciake. Gĩa kerĩ nĩ tũiguaga mbeca nyingĩ kũrĩa kaunti cithiaga mĩcara. To ũkorwo Kiambu muongerera bilioni 2, icoka rĩ bilioni 2, bilioni 1 kana 1 na kĩndũ, ningĩ ũigue nĩ kuongererwo andũ a wĩra ciathiĩ ningĩ mĩcara-inĩ. Maũndũ macio merĩ, ungumania na mĩcara. Njuge kĩheane ũhoro ũcio nĩ hinya, especially ũhoro wĩgiĩ ungumania. Angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũgirĩtie kaunti ciothe, twambĩrĩirie na Kiambu, Nairobi na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe, ũndũ ũmwe ũrĩa ũgirĩtie ũthii wa na mbere wonekane, na kĩũria kĩu njũrĩtie maita matangĩtarĩka. Ngaheana mũhiano ta rĩu kaunti ya Kiambu, tondũ nĩ niĩ seneta wa Kiambu kuma twagĩa na devolution mwaka wa 2013 twathurana, mbeca iria niĩ thiĩte kũrĩa thĩinĩ wa senate tũgekĩra kĩara, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkĩraga nyamũ ĩrĩa ĩtagwo county revenue allocation bill kĩara. Mbeca iria ciĩkĩrĩtwo kĩara igatonya akaunti-inĩ ya Kiambu nginya mũthenya wa ũmũthĩ kuma 2013, kuma 2013 nĩ hakuhĩ bilioni 70, 70 billion. Na ũngĩhũra ithabu rĩa 70 billion, heanaga mũhiano very simple, ta rora Thika Highway ĩno yakirwo nĩ Kibaki akĩinũka kuma museum gũthiĩ nginya Thika, akire na bilioni 35. Bypass ici ciothe ona cigĩakwo ciothe nĩ kuma bilioni 15. Ũtathiĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũcarie kaũndũ ka bilioni 70 kamwe ti merĩ. Ona kaunti iria ingĩ, Nairobi ĩno ĩ haha rĩ, rĩu kinya mũthenya ũmũthĩ mena mbeca more than 100 billion. Ta thiĩ wĩre mũndũ akuonie Nairobi harĩa bilioni 100. 100 billion. Nĩkĩo wonaga maita maingĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ungumania, andũ mahota kuona hihi ta ũrenda kũingĩrĩra mũndũ, kana ta harĩ ũndũ ũraiga atĩ hihi maybe ũkĩenda, nĩguo twĩragwo nginya atĩ nĩ mũrenda itĩ, nĩ mũreka atĩa. No ũhoro wa ma reality nĩ atĩ mĩario yaragio nĩgetha mũndũ one harĩa ekũhitha akorwo akĩiya. Ũndũ ũrĩa tũgwĩka na tũgũ nĩ kũhakikisha nĩ twathiĩ na mbere naguo, nĩ kũhakikisha atĩ mbara ĩno ya ungumania ndĩnahwa. Na ũreke ngwetere handũ hau, tondũ he kaũndũ karagwetirwo last week hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Kindiki, deputy speaker wa senate, erĩga kũheana ruling akiuga atĩ harĩ case ya governor wa Kiambu ũrĩa ũrarĩ kuo kana ũrĩa ũkĩrĩ kuo na wĩna cira mũndũ ũgwĩtwo Waititu, na governor wa kũrĩa Samburu Elena Okoral. Kindiki akĩheana ruling akiuga atĩ andũ acio kũgirio kwao gũtonya wabici nĩ kuga atĩ matiagĩrĩire nĩ gũtonya wabici iria maraikaraga physically, no makorwo marĩ kaunti-inĩ na meke maũndũ marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere. Na ũndũ ũyũ ũkĩoywo na njĩra nditũ mũndũ ahingũrĩra wabici ĩngĩ tiga ĩrĩa ya thirikari. Reke ndĩkie ũrĩa ũrenda kuga nĩgetha njoke changĩre ũrĩa ũraiga. Kaũndũ kau gacokire gagĩkuo nĩ andũ na njĩra ya mwanya mũno makĩria na njĩra njogomu. Wa mbere therie kũrĩ eroreri a Inooro atĩ Itua kana ruling iheanĩtwo nĩ speaker wa Senate ĩraheanwo kũringana na mũtaratara wa gũtwarithia maũndũ thĩinĩ wa Senate, no ti wathani kana watho waheanwo thĩinĩ wa bũrũri. Koguo speaker akĩheana ũhoro ta ũcio acokagia harĩ motion ĩho yarehetwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa Senate akĩũria magavana mangĩikara atĩa kana no ndehe motion ya mũthemba ũyũ. Koguo hihi mũndũ ndagecirie atĩ nĩ harĩ ũndũ ta ũcio ũngĩkorwo warehirwo kana wathomirwo nĩ Kindiki atĩ ũtuĩke atĩ nĩ watho ũngĩ waheanwo kana wakĩrũkana na ũrĩa igoti rĩtuĩte. Na koguo ndĩrenda andũ makorwo makĩmenya atĩ nginya mbunge ya Senate harĩ watho wa bũrũri wa Kenya no nginyagia tũkorwo ona ithuĩ tũkĩrũmanĩrĩra ikinya gwa ikinya na mbara ĩrĩa ĩrarũo ya kũhũrana na ungumania. Na koguo no nyende gũtheria harĩ aikari a Kiambu, harĩ aikari a kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Samburu na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe atĩ itua rĩu ti rĩa kuga atĩ gavana ndagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa ekĩrĩirwo nĩ igoti. Na tukiaria icio cia ungumania wa magavana, mwĩroreri nĩ tũrakuonia mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa gwa kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania na wagĩrĩru wa mĩtugo ĩtagwo EACC, kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko aratanywo kũhingũrĩrwo thitango cia kungumania kana agĩkwĩrwo kungumania makĩria ma ciringi mirioni 350 mbeca cia kaunti ya Nairobi. No kuma rĩrĩa devolution yokire mheshimiwa Kimani wa Matangi tũtirĩ nĩ hĩndĩ anga rĩu kũroneka magavana nĩ maranyitwo magĩtwaragwo magoti-inĩ. Ĩyo nĩ mĩaka igana kuma 2013, hakuhĩ rĩu mĩaka 7. Mayũ maya maumĩte kũ na mbere tũtironaga maũndũ ta maya ma magavana kũnyitwo magĩtwaragwo igoti-inĩ? Reke tuge wa mbere, tondũ rĩu ũyũ anga nĩ atuĩka wa gatatũ. Reke tuge wa mbere nĩ itua rĩa thirikari gũtua atĩ rĩu no nginyagia kũgĩe na ũgarũrũku. Na ona angĩkorwo he maũndũ maingĩ tũngĩkorwo tũkiuga hihi Uhuru ndekĩte rĩ, ũndũ ũmwe ekĩte na agakinyithia kũgũrũ thĩ kinyi nĩ ũhoro wa kũhũrana na ungumania. Ona ngĩimwo maũndũ marĩa mangĩ rĩ, ĩyo no nginyagia heo ndebe, tondũ ũngĩrora ũrĩa magavana maraikaraga kuma mwaka ũrĩa wa mbere wa 2013 nginya 2017 andũ nĩ maiya mbeca biũ gũtarĩ na aya. O hanini tu Seneta wa Matangi nĩ atĩ ũcio muonekirwo ngari-inĩ ĩyo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sonko, gavana wa Nairobi, nĩwe ũcio wekĩrwo ngari-inĩ nĩgetha athiĩ akĩrũgamio mbaũ-inĩ agagĩcokie thitango iria agĩthitangĩtwo. Nĩyo ĩyo ngari nĩ ya kũra nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo gavana Sonko wa Nairobi agĩtwarwo igoti-inĩ. Na riboti iria cirakinyĩra cirauga atĩ ti gũkũ Nairobi akũrũgamio mbaũ-inĩ, ekwamba gũtwarwo kũrĩa aranyitĩirwo kũndũ gũgwĩtwo Voi, kwamba gũtwarwo nginya Voi, take kana gũtwarwo na ngari ĩno nginya Voi kana nĩ gwĩkĩrwo helicopter ĩrĩa yamũrehire ĩkĩmũcokio harĩa yamũrutire athitangĩrwo kuo, tondũ kũratuĩka Sonko ona nĩ aregete kũnyitwo na nĩ endire kũruma na kũhũra ũndũ ũmwe na kũguraria thigari iria ciamũhithũkĩire na ikĩmũnyita imũroretie na gũkũ Nairobi. Anyitirwo mũthenya wa Friday nĩ tondũ wa gwĩkũĩrwo, toguo ndakorwo ndakwĩra ũhũthĩri mũru wa wabici na ũici wa mabilioni ma mbeca ma milioni ma mbeca cia kaunti ya Nairobi makĩria ma ciringi milioni 350. Na kũratuĩka Sonko ndarĩ wika cira-inĩ ũyũ, no kũrĩ angĩ mekũgĩrwo, no kũrĩ angĩ mekũnyitwo. Amwe ao nĩ ahũri a biacara arĩa makoretwo makĩonjorithia na thirikari ya kaunti ya Nairobi, na onao no marekwo gũkorwo atĩ nĩ marĩte. Ũcio nĩwe Sonko akuo na Nissan, nĩ Nissan ya mũkua atwarĩtwo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩnini kĩa ndege kĩa Wilson nĩgetha ĩkĩrwo helicopter o harĩa arutirwo Voi nĩho cira ũrambĩrĩria, na arutwo kũrĩa EACC nĩwe ũcio. Haha rĩu ndũngĩona ngari iria cia magavana cia ing'ora, ing'ora icio gũtirĩ. Haha ndũngĩona anake arĩa macuhoga gũkũ ngari-inĩ mĩena marutĩte tũ walkie talkie mekĩrĩte nguo njirũ. Haha ona ndũngĩona ta hĩndĩ ĩrĩa tuonire mbica cia Sonko anake marĩ na mĩcinga mĩnene mĩnene. Haha andũ acio gũtirĩ. Rĩu haha nĩ thirikari ĩraruta wĩra wayo, na ngari ĩrĩa ĩ mbere ya mũthemba wa Nissan nĩho Sonko ekĩrwo atwarwo kũrĩa Wilson Airport nĩgetha oywo nĩ helicopter ĩmũtware oro kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Voi kũrĩa Anyitĩirwo atĩ rĩu nĩ thirikari nĩ kwamue yamuĩte. Aregire gũthitangĩrwo Voi atanamba kũrehwo Nairobi nĩkĩ? Ndorio ũguo tondũ ndũĩ rĩu ngarama ĩno ya kũmũtwara nginya Voi na ndege na gũcoka kũmũcokia Nairobi rĩ, ũguo angĩaigirwo Voi. Matingĩakĩambire mamũthitangĩre Voi, mamũthitanga Voi macoke makĩmũrehe Nairobi nĩgetha tũhonokie mbia. Tokorwo kũu gũtirĩ igoti kana mendaga atĩa hihi, no ũrauga atĩ President Uhuru ameamua. Nguga atĩrĩrĩ, ona angĩimwo maũndũ marĩa mangĩ kana ona gũkorwo hihi kwĩna ciũria cia maũndũ mangĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩte atekĩte, no ũhoro wĩgiĩ mbara ya ungumania rĩ, ũmenye nĩ ũkũririkana nĩ oigagĩra Mombatha kũrĩa thĩinĩ wa port hĩndĩ ĩrĩa erire andũ mamenye rĩu thimũ nĩ horie, ũrĩhũraga ũgakora atĩ harĩa ũrahũraga ndĩroywo, na koguo reke tuge mwena ũcio nĩ ageretie, tondũ rĩu kũngĩaga andũ magĩe na mĩtugo mĩega, discipline, na mbica icio wonania cia ũhoro ũcio wa gũkũ Nairobi, na ngwĩre na njĩre eroreri aitũ, to Nairobi ĩiki, andũ makorwo makĩmenya ti Nairobi ĩika, nĩ kaunti nyingĩ mũno mũno makĩria mũthuthurĩtie mũrĩ Senate na cia Mount Kenya ĩika, region ĩiki, nĩ kaunti ciothe, tondũ ũndũ ũmwe wagĩire mahĩtia Kamau nĩ atĩ kaunti cigĩũka gũthondekwo mwaka wa 2013 gũtiarĩ watho oro na ũmwe wĩgiĩ ũrũmĩrĩri wa mbeca kana mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩrwo. Nĩ gũkĩririkana tũkĩaria haha maita maingĩ, nĩ kũririkana ngĩra eroreri aitũ kinya mbeca cia mbere cia kwĩhĩtithia magavana manengeragwo cash ya mirioni 63, mũndũ agekĩrĩrwo akaunti-inĩ, ũkerwo atĩ thiĩ muoe mbeca icio mũthiĩ mũbange ũrĩa we ũgũthiĩ kwĩhĩtithio na maũndũ marĩa mũkũbanga. Icio ciatuĩkire pocket money ciao. Tũgĩthiĩ gwĩka mathabu ma mũingĩ, twathiaga kũrora mirioni ici mwanengerirwo cia mbere 63 ciathire kũ, ũgakoraga andũ magũrire keki, angĩ makĩgũra thuti, angĩ makĩgũra ngari njerũ, angĩ magĩka atĩa. Rĩu ũguo nĩguo kwahianaga magavana magĩũka kũingĩra itĩ-inĩ rita rĩa mbere. Kwarĩ gũthogothanu. Rĩu koguo no imagine rĩu kwambia gwaka ngathĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ cia maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩrwo mawatho ũyũ eka ũũ eke ũũ, na nĩ kuona nginya ihinda ta rĩrĩ kũrĩ ona mbara nene mũno ĩgiĩ ma deputy governor na governors, atĩ ũyũ angĩhĩtia eherio gĩtĩ-inĩ kana ũyũ arũgamio nĩ igoti rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra hau? Nĩ deputy governor aingĩra rĩ, ena hinya ũrĩkũ wa kũruta wĩra ũcio? Nĩkĩo kuona gĩcanjama gĩkĩ gĩothe kĩrehetwo nĩ wagi wa watho. Ndĩrehoka atĩ twarĩkia kũhĩtũkia mawatho marĩa marĩ ho, no ririkane nĩ niĩ ndarehire watho ũyũ wĩtagwo assumption of office, tũtiakĩwarĩrĩirie haha, ya ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa gavana, kũngĩtuĩka deputy wake nĩ akua atarĩ arĩ gĩtĩ-inĩ kana gavana nĩ ehera, maũndũ mau mothe me watho-inĩ ũcio na nĩ wacainirwo nĩ president, na koguo maũndũ maingĩ ona nginyagia tondũ ũyũ ũrarĩ Nairobi wa gũkorwo gavana wa Nairobi hĩndĩ ĩyo atacagũrĩte mũnini wake, mothe me watho-inĩ, na ngwĩciria andũ manjia kũhũthĩra na kũhe watho gĩtĩo, maũndũ nĩ megũcenjia. Haya, good. Ndĩrenda nĩgetha rĩrĩ mwĩroreri mbica icio tũrakuonia nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe, ona ithuĩ ngari citũ iguthũranĩte mũno na mũcabara ũyũ wa Sonko. Nĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko aroretio Wilson Airport nĩgetha atwarwo Voi agathitangwo gwĩkũĩrwo kũiya na kũrũa na borithi mũthenya wa gatano hĩndĩ ĩrĩa anyitagwo. Sonko arekwĩrwo nĩ arĩte kana nĩ maiyĩte ciringi makĩria ma mirioni 350 mbeca cia Nairobi. Nĩgetha twehere ndeto-inĩ ĩno Senator wa Matangi rĩ, nĩ ũrona mbara ĩno ya ungumania te handũ ĩngĩthiĩ ũguo ĩnyitane na 2022 gũtuĩke kwĩna andũ marenda kũrũndwo mbere ya 2022, rĩngĩ Sonko gũkoneka ta mũndũ popular mũno tangĩthigitha maũndũ 2022. Siasa nĩ siasa Kamau, na nĩ wega kwĩra ona arĩa mahetwo wĩra wa kũrũa na mbara ĩno ya ungumania, kana wĩ mũborithi kana wĩ mũnene thĩinĩ wa igoti, kana wĩ jaji, kana wĩ DPP, kana wĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ, andũ makue mbara ya ungumania ĩ mbara ya ungumania, mũndũ anyitwo na thitangwo na ohwo nĩ ũndũ wa ũici. No rĩu ningĩ tũngĩrekereria arĩa mahetwo wĩra ũcio macoke matonyie siasa, wĩra ũcio rĩu ningĩ nĩ wathũka, tondũ maũndũ marĩa mothe tũrambĩte tũkagain mothe nĩ mora. Rĩu aici nĩ mona hakwĩhitha, tondũ naguo mũingĩ ũngĩmenya atĩ rĩu ningĩ kaũndũ gaka nĩ gatuĩka ga siasa, ũhoro ũcio wothe nĩ watharara. He kaũndũ ũkũrĩtie kegiĩ mĩcara ĩrĩa ĩrehagwo kaunti-inĩ, reke njokie na ihenya, tondũ irĩma kana ihoro rĩmwe rĩrĩa rĩitagĩrĩrwo mbeca nyingĩ mũno makĩria, na tũgĩka mathabu ma counties, ũngĩrora ta mathabu ma mwaka wa 2017 hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na gĩthurano, kaunti nyingĩ na ngwĩre ngũrorete maitho Kamau, makĩria ma kaunti 30 gũtirĩ kaunti ĩtaingĩhirie mbeca cia kũrĩha mĩcara na makĩria ma birioni 1. Haiya. Aha. Mwaka wa 2017. Mwaka wa gĩthurano. Wa gĩthurano. Ĩĩ. Na nĩ aruti wĩra meho. Amwe meho, angĩ matirĩ, angĩ nĩ kuongererwo mĩcara, angĩ nĩ allowance, nĩgetha gũtuĩke atĩ rĩu we nĩ warehe Kamau tondũ niĩ ndathi kũrũgama gĩtĩ nyambe ngũingĩrie wĩra na ũrehe brother ciaku igĩrĩ na girlfriend yaku na andũ arĩa angĩ nĩgetha mũke mũnjĩkĩre campaign. Na ũngĩtara ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩrĩa mathabu maya marĩcoka kũrorwo manyitwo nĩ mũingĩ oro mũndũ gavana andũ mũingĩ wake makanyita mathabu make makarora angĩ nĩ kũhama makahama kaunti-inĩ ciao magacaria gĩikaro kũndũ kũngĩ tondũ ũrathiĩ ũgakora atĩ bill ya kaunti yongererekete na bilioni 1 harĩ basic salaries ti allowances. Wathi warora ma allowance na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũgakora kaunti ĩyo mwaka ũcio ũmwe marongereire marĩhi na makĩria ma bilioni 1.5 na nĩ cia gũkenia andũ nĩgetha gĩthurano gĩgĩkinya mũke mũnjikĩrie kura. Nĩkĩo kuona gĩthurano maita maingĩ kũndũ kũngĩ gĩathire ũrĩa gĩathire. Wa mũico ũrĩa ũkũrĩtie nĩ ngwendaga kũgweta ningĩ ihoro rĩngĩ rĩrĩa rĩho nĩ nyamũ ici ciĩtagwo pending bills. Yes. Pending bills nĩ mbeca iria cigagwo nĩ kaunti igatuĩka atĩ nĩ ũrokire ũraruta wĩra na ndũrĩhĩtwo. Ũgĩtuĩka ndũrĩ mũrĩhe Kamau andũ kĩrĩa makoretwo magĩka pending bills icio ciatuĩka kwa mũhiano ta kaunti ĩna thirĩ Nairobi kwĩna kĩndũ ta bilioni 100, Kiambu kwĩna makĩria ma bilioni 4, hakuhĩ bilioni 4, na kũrĩa kũngĩ mbeca icio ihoro rĩu narĩo rĩtihũraga tondũ andũ mathiaga magacarĩrĩrio na kũrĩa nja wacarĩrĩrio ũkerwo Kamau haha tondũ we onawe nĩ tũĩ mũndũ mwega rĩ tandĩka caina kanyamũ gaka ũkerwo nĩ twakũhe pending bill ya milioni 200 na rĩmwe nĩ ritũ nawe ũrĩe rĩmwe. Rĩu koguo mau nĩmo maũndũ marĩa ndĩreciria magĩrĩirwo kũrorwo harĩ ũhoro wa management kana kũrora mbeca cia mũingĩ nĩgetha tũgitĩre mbeca cia mũingĩ itikae kũiywo. Rĩu nĩ tũthiĩ hau hangĩ. Thengio, thengio. No tũrathiĩ na mbere na gũkuonia mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe cia kũnyitwo kwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko nĩ tondũ wa gwĩkũĩrwo ungumania na nĩ aratanywo atĩ nĩ egũkorwo agĩtwarwo kũrĩa aranyitĩirwo kũrĩa mwena wa Voi agathitĩrwo kuo no ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũndũ gũgwĩtwo Milimani Studio. Tũrĩ na Senator Kimani Wamatangi no tũraria icio o tũkĩaragia cia ũgai wa mbeca kũrĩ kaunti tondũ nĩ ũmwe wa arĩa mararũire mbara ĩyo na aratuĩka wa gũtoria ya counties kuongererwo mbeca. Hena investor ũmwe mũnene mũno wa Kiambu na njĩra Kamau kangwete rĩtwa no nĩ mũndũ ũngĩ ũĩ nĩ investor, serious investor wa Kiambu County. Aranjĩra Kamau tũrie Senator witũ wa Matangi atĩrĩrĩ, what they are doing to make sure the money is not stolen by the same leaders, spending on themselves and not projects. Na ungumania kwĩ hĩndĩ wa Matangi ũgathira Kenya kana counties-inĩ citũ. Reke njerie ũhoro wa Kiambu tondũ Kiambu nĩ kaunti yakwa na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu tũrio nĩ mwĩroreri ũcio witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Kamau kaunti-inĩ ya Kiambu ũndũ ũmwe tũgwĩka rĩu thaa ici mũndũ agĩtuĩka nĩ atonya gĩtĩ-inĩ kĩu kũhota gwĩka maũndũ mamwe makoretwo magĩkwo nĩ ekũruta wĩra mũnene rĩu tondũ na ithuĩ kĩrĩa tũrĩkaga wona wageria kũhutia kĩndũ kĩa mũndũ ũguo ndĩrakwĩra tũtirohagĩra mũndũ na ndambirie kuga ũguo kĩndũ ta mwaka ũmwe mũhĩtũku tũgĩkuhĩrĩria ũguo andũ makĩona ũtarĩ itherũ o tarĩ itherũ na maita maingĩ kinya ngathũkĩrio rĩtwa Kamau no ndĩrenda kwĩra mwĩroreri ũcio witũ rũcinĩ we ũrĩa kwĩragwo na gĩthũngũ watch this space. Gũtirĩ mũndũ ũrĩiyaga thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu rĩu nginya tuigĩte muoyo agacomoka ũguo na agathiĩ na indo gũtirĩ tũrĩtwaranaga nake ndagĩka ya mũthia kũhũthĩra means ciothe nĩ ũndũ wa kĩ ta ririkana kĩũria kĩrĩa ndamba kũũria kĩa mbere na ndaiga ũguo tondũ nĩ kaunti ciothe wĩũrie ta rĩu Kiambu bilioni 70 Etiguo ndamaka. We tauria mũndũ ta nyonia harĩa mbeca icio cithiĩte nyonia kaũndũ kamwe tu ka bilioni no handũ ha gweterera tũgathura andũ magacoka ũka tũgacoka kwanji kũmaingata rĩ ĩ harĩa tũramathura rĩ tũgĩthiĩ gũthurana rĩ tiho tũbatiĩ kũrora mũno. Ĩyo twakĩaririe hĩndĩ njĩraga haha kwĩra andũ ũmenye nona rĩu harĩa tũrorete thaa ici githĩ ndũrona twanjia rĩu mĩario na ũrugarĩ wa BBI twarie ũhoro wa BBI tũthiathie harĩa mbere ĩtuĩke nĩ yatuĩka mbirũ noguo tũragĩthiĩte na punguza mzigo ũigue nĩ yanyitithanio na kĩama gĩkĩ arĩa nao nĩ manjia kuga ũũ siasa cingĩre thĩinĩ kwanjia gũtuĩka atĩ ngurubu ya Kamau na Wamatangi ĩ mwena ũyũ na arĩa angĩ ĩ mwena ũyũ gĩcanjama kĩhaice igũrũ tũthiĩ tũgĩkinya gĩthurano gũtirĩ mũndũ ũraririkana kwarĩ mbeca njie Na gũtirĩ mũndũ ũraririkana atĩ Kamau atĩ nĩ waiyĩte birioni 2 na we ndũkĩrĩ mũici. No gũgĩkinya hĩndĩ ya gĩthurano, andũ marathurana makĩonanagia atĩ ũyũ asapotaga ũ, nake ũngĩ arasapoti ũrĩkũ, ũyũ nĩ witũ kana ti witũ. Mũkĩrĩkia gũthurana, mwarĩkia gwĩkĩrĩrwo kura ithandũkũ-inĩ, ciatarwo ũkerwo nĩ wahotana. Thutha wa mwaka ũmwe nĩguo andũ makanjia kũririkana, ĩ mũndũ ũyũ githĩ ti mũndũ atwĩkaga atĩ nĩ mũici, ũyũ ti mũndũ tũroigaga mũndũ ũyũ arĩte indo cia mũingĩ na tũtionaga ona tarĩ mũndũ ũngĩhota gũtongoria andũ. Nĩ twarĩ na muku ũhoro wake, andũ maririkanaga hĩndĩ ĩyo. Kĩndũ kĩrĩa tũkĩagwo nĩ kwĩra andũ aitũ nĩ atĩrĩrĩ, rĩu na ithuĩ ona ithuĩ nĩ tũgerie gwĩteithia, tondũ wa rĩrĩ ona Ngai no akĩateithagia mũndũ ũgĩteithĩtie, tondũ ũndũ ũyũ tũcokerete maita maingĩ mũno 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 makĩria. Atongoria oru arĩa mahoroketie mbeca cia mũingĩ na magathũkia counties na makaiya indo, ũrakora ti mũndũ ona ingĩ ti wa gũthurwo tamu ĩmwe, no gũthurwo ona tamu igĩrĩ. Haya, itanakwa ihinda rĩa kũhũmũka, he mũndũ wĩ Kiambu ũroria atĩrĩrĩ, 70 billion ĩni cingĩkĩte atĩa? Tatara kuma 2013 24 average ya mbeca iria cithiaga thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kuma mwaka ũcio nĩ 9.3 billion. Ũcoke wongerere iria cirogotagwo kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ciĩ iria ciĩtagwo own source revenue, iria irehagio andũ cess na tax na what na permit na indo icio ciothe na ma license. Na gũtingĩkĩaga nginya a World Bank no maheanĩte kĩndũ. Nĩkĩo waigua ndaigua ngĩcitara on average 70 billion. 70 billion korwo nĩwe ũngĩkĩte ciĩkuo. Can you imagine mbeca icio? Ndĩrakwĩra korwo nĩ Kibaki wanengeretwo erwo thiĩ wĩke ũndũ na mbeca icio, akorwo nĩwe warĩ gavana wa Kiambu hĩndĩ ĩyo, ũngĩthiĩ ũkore akĩte ndwakĩona ũrĩa agĩkire Thika Highway, ndangĩgĩakĩte Thika Super Highway igĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ihinda rĩu, ĩmwe yumĩte gũgatũrĩkania Thika na ĩngĩ ĩgatũrĩkanio ĩkagera Kiambu town ĩgakiumĩrĩra Gĩthũngũ. So ndĩroiga tũngĩrega gũkorwo tũkĩra atongoria arĩa twahe wĩra wa gavana, ũyũ nĩ wĩra wa kũmanage indo cia mũingĩ, ũyũ nĩ wĩra wa kwĩhokerwo, ũyũ nĩ wĩra waku gũkorwo atĩ ũratongoria andũ ũkĩmenya atĩ haha ndũnoka kũgaĩra mbarĩ yanyu na arata aku. Ici nĩ indo cia mũingĩ na wahutia no nginyagia ũthiĩ thĩinĩ. Ĩyo no message ĩrĩa toguo nĩ kũmahe. Nĩguo. Thank you Senator Wamatangi. Tũhũmũke oro hanini tũgĩcokereria nĩ ngũthoma ciũria igĩrĩ ithatũ inya ũndũ ũmwe na mawoni marĩa ndũmĩirwo gũkũ studio nĩ eroreri aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rũrĩa mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ararokio igoti-inĩ agĩkwĩrwo waici wa makĩria ma ciringi milioni 350 mbeca cia kaunti ya Nairobi. Ti ta gũkũ kumagwo.